yesterday he came in quite late in the evening, and as you are aware, the directive from the CEO was that he reports here, and we thought it wise to come this morning. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu na mutumia wake kwenena wabici-inĩ nene ya kurora na ungumania thutha wa gukorwo magĩethanwo nao kwa ihinda rĩa thikũ 2. Mũrũgamo wa President Uhuru Kenyatta harĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ makaunti gũthiĩ na mbere gũtuthũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ ateti. Mũndũ mũratawe we hau ngari ĩkoragwo tondũ e building hau niwe werutire agĩũka kinya gũkũ gwitũ mũciĩ agĩtwĩra matirona my brother Kariuki. Famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Gacika Gatũndũ ya Mohoro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũthiĩ na mbere gũikara na kĩgirĩko thutha ũmwe wao kũra na njĩra ĩrĩ kĩriga. Kanitha ũrĩa ũcemanagia na ndwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mataiguaga, ũhoro wa andũ arĩa rĩngĩ cionje kana ndumena wathe o wothe. Kanitha ũcio ti whole. Na kanitha wa ACK All Saints Cathedral kũheana mweke wa mwanya gũtongorerio igongona nĩ andũ arĩa mataiguaga.